Hakuhĩ na itũra rĩa Kĩanjege Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, ikundi cia andũ maihũirwo nĩ kĩmako nĩ marekinyĩtie kwĩyonera ũrĩa ekũĩrwo erĩ a ũici mararathirwo na kũragwo. Rĩrĩa tũkaũkire tuona mĩcinga na ndogo nyingĩ mũno twambĩra tworaũra twambĩra tũrorererie nĩ ndũĩ ona tũtigwĩciragia nĩ mĩcinga tũgwĩciragia nanga kĩndũ kĩaribũka. Ekũĩrwo erĩ kũratuĩka maraiyire mbeca kuma kũrĩ atumia marathiĩte kũruta mbeca bengi-inĩ mwena wa Kabare Gĩcũgũ na gwĩthara nacio. Thutha wao kũmenyithia borithi, aici aya mararũmanĩrĩirwo nao nginyagia mwena wa Kĩanjege kũrĩa mararathĩirwo. Twakora nĩ borithi makora mekũrathaga mĩkora. Ndarora niĩ hatirĩ mũndũ ũmenyire na ndinarĩkia kũmenya mũndũ ona ũmwe. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Dolly Oduor augĩte mũcinga mũthemba wa AK47 ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kũiya rĩu wĩ moko-inĩ mao hamwe na rithathi 10. Tani community policing ndĩrarĩ na wĩra mũritũ mũno nĩ ũndũ ndĩrabanaga ta CID gũtuĩria nĩ arĩkũ maragagia andũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga maumĩte na nja no ndarangia na andũ gũkũ ndĩigua manjĩra ona nĩ marakoretwo makĩthĩnia andũ mũno mwena wa Nyĩrĩ. Oduor augĩte mĩkora ĩno ĩhũthagĩra ngari na nduthi gũtabania waganu ũyũ. Ithuĩ andũ a bikibiki nĩ tũhangamicĩtwo mũno nĩ mĩkora na tũtĩ na hinya na nĩ wega mũno nĩ tũrakenera ũndũ ũcio wa borithi nĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ na gũtũrora. Oduor augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩnyamaria aikari na onjoria mwena ũyũ na nĩ marakinyĩte handũ makauma nja wa kaũntĩ na gũthiĩ iria ingĩ irigainie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.